Mũng'ethanĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Machakos Town Albanus Mutisia nĩ ambĩkĩte cira wa kũregana na maumĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge kũrĩa Victor Munyaka aiyũkire ũhotani. Albanus Mutisia arũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Andrew Makundi nake mũmbunge Victor Munyaka arũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Wilfred Nyamu. Mũnini wa gĩturwa kĩa seneta mũng'ethanĩri wa gĩturwa kĩu Jackson Kala onake nĩ ambĩkĩte cira wa kũregana na ũhotani wa Boniface Kabaka ũrĩa wahotanire gĩturwa kĩu. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra maratathi ma macira macio, mũcirithania David Kimei nĩ ahete mĩena yerĩ thikũ ithano ĩkorwo ĩrĩkĩtie kũneana ũira wao nĩgetha cira ũcio wambĩrĩrie. Mwena wa thitango ũrenda indo iria ciahũthĩkire mĩhang'o-inĩ ya ũikia wa kura ikinyio igoti-inĩ nĩguo ithũrimwo na kura itarwo werũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariũki wa Wachira.